Miles Monroe. Miles Monroe. Aramamoe, my mentor. Yes. My spiritual father. Augire muthenya omwe na ne ngomutumira speech ya kawara-ine cianyu. Augire hende imwe once upon a time ndarianagira na mbia tondu akomaga street-ini bedmates ake mari mbia iriro kama konia-ini ariaga rags ariaga matakataka agicoka akiuga umuthi hinguraga kambuni njeru o mwaka thiaga na ndege ciakwa ndire thire wa ukanao ona fegi kana ki a billionaire but one time ari mundu akomete fara ndera kwariria ndu mehaha thutha wa ihinda inini wona wahorera tu ate erire murio ikarathi nginya ndehe thu haha ndimwira kaundu kamwe he kiugo kihuthiragwo ni andu kiuru giki kuhuruka na mwanyu especially Cristiano ndamurora uguo koja haha ndona wega muno ndo moyo makahuruka mako ona haha tiagite andu tacio wa moyo haka kurufuke haha kada kinya matu-ini ni gahuruka ni njitikitie acoka ni akahe kihuruko ngitathiraga Yes. na tukiuga ona mitha ya mathiko tukauga mwathani umuhe kihuruko ngitathiraga Na utheri wa hiko ciothe. na tukahera mundu ucio ngai thie umuhe kihuruko ona ndumugaga ona mitharaba yothe ikoragwo yandikitwo RIP oguo ni kuga atia Rest in peace. I came to tell you it's your time now to rest in peace. Ti wakua ni riu there is now riu we muoyo ngai akohe kihuruko riu kia we mukuo ndungikimenya kou ti kurest ni kukua ni kubutha angiandikagwo ndike peacefully futha narua oza haraka urajira huruke ndimukuhurukie ki itanagikua ni kunoga. That is silence. Kone kuingira thini okiri. You are dormant. You are no longer functional. Rajira huruke ki. Kuhuruka ni riu. So I wish you all of you to rest in peace. Muthimo huruke mundu akorwe na thayu. Na hari ugutinda aterere. Muga aterere Jehova Ngai ni murithi wakwa. Atona wajara kodo kwena mokuete. Kodo kwena mae mokuete. Ngekira to muingirie kuhuruka ne gukua. Na still moyo muheo mae meno huruko. Mae meno huruko ndirabatara gukua ne getha huruke. You need ona yo kanywa mae ma mineral tha ithano. Tikonywa tha inyanya ne kongara ne riua. Kwa mae ma fan. Ngona mundu to mae tha inya ithano mau ni ma swag. No kwe mundu koragwo akimetha nginya akenda kurianiria na cuba namo. Kutiko huruka mau ti mo huruko. Na ni harassment. You are harassed. Kende mutaurira mandu kawega. Wai karagwo koine kwario. Utathia Hebrew chapter 3. Hebrew chapter 3, I teach you something there. Bas. Dada kumuhe definition ya ngai ya kiugo rest. Kemina gatia. What is the meaning of the word rest in the Hebrew chapter 3 verse number 11? Ota uria ndehitire Ni uria ndarakaire. ngiuga atiri Ni ngiuga atia matigatonya kihuruko-ini giakwa. Pastor Murithi ukoro kihingura Hebrew chapter 4 verse 1. Pastor Jana coka ringi hau. Ota uria ndehitire ni uria ndarakaire ngiuga atiri matigatonya kihuruko-ini giakwa. Tandikerie Pastor Sir James akoni ni utaukagwo ni Bible ukahaha ngwire kaundu muthuri uyu na mituki meingi muno. Ota uria ndehitire ngiuga atiri matigatonya kihuruko-ini giakwa. Aya ni Israeli. Akomure thomia Bible thomia Hebrew. Era kihoro mu Israeli tunaire kanitha cia na ngai. Ngai akirakara ni uria mekire. Akeheta matigatonya kihuruko-ini. Kiugo rest in the Bible keminaga promised land. Matikaikira ini ma promises ni kukihuruko. Na promised land kwari indo igere iria na oke. Adosha matikaga oke na matikaga iria na matikaga nyama.
nginya cia magongona. Koguo kũrutwo Misiri, my pastor, matwaragwo kĩhurũko-inĩ, mamũranagio na harassment, mamũranagio na ihera rĩa Misiri, mamũranagio na gũthiĩ ũtukũ na mũthenya, mamũranagio na gũkoma macerirwo na gũkĩra tene, matonyio kĩhurũko-inĩ, ti gũkua makuaga. Akorwo wetereirwo kahurũka nĩ gũkua, I cancel that in your mind now. Yes, amen. Ara matwara kũ kĩhurũko-inĩ, matũrĩte mahũrĩire arĩa angĩ nguo, mainainĩtie ciana na mbeca iria marona itingĩtwara nginya mwana cukuru. Aca rĩu Ngai arenda gũgũtwara akũrute Misiri, agũtware thĩinĩ wa arrest, agũkinyia arrest akwĩra ikara thĩ rĩu nginya ndĩrĩiga thũ rungu rwa makinya. Ĩyo nĩyo ĩtagwo throne attitude. Are you learning something? Hello? Chapter 4 there is something. Verse 1. Ahibirania 4 muhari wa mbere. Hakire uguo ri. Kuona ati ni kuri kiraniro kiria tutigeirwo. Gya gutonya kihuruko-ini giake. Igua. Ni kuri kiraniro ithui tutigeirwo. Aria mathiaga kuona kihuruko Canaan. Hatire uhoro wa muoyo. Andu a Ngai, this is not talking about eternal life. Asha, it is talking about rest. Relax. Rest, in other words, relax. In another vocabulary, it's not terminology of Biblia. Even healing is relax. Or thou be healed or thou be relaxed. That means the same. Then relaxing means rest. Rest in the break. How do you do? No tigo kwa ndo itu. Tija terera mwathani wega huruke, urahurukira guku. Mathaa marora huthiraga stage, wetere matatu uhuruke. Ukaingira go ngaria yaku. No ahurukio hau. You are no longer stopping there. Mathaa marora rugaga urahuthagira ukiruga ugakora induge ni muiritu. You have a rest. No Ngai angirakara atinayaga andu kihuruko. Na gutire kindu kiuruta wega ukothe. Ngai angikoima kihuruko, uthiaga utuku na muthenya and you achieve nothing. Oh my. Tondu ni ndarakarire ngihita mundu uyu ndehingo agatonya kihuruko-ini. Tathoma inyuĩ rĩu andũ amanyite. Thoma haku. Uma chapter 3 verse 11. Ota uria ndehitire ni uria ndarakaire ngiuga atiri matigatonya kihuruko-ini giakwa. Kuri andu marakaragia Ngai akamaima chance ya gutonya kihuruko-ini. Tondu riri atakiro ndukiarenda aragikwira ndi haha waikara haha riu ndehethũha nawe ukahura weru we unakana shughuli za na keke hitakaga mundu ucio ndehingo gatonya kihuruko-ini giakwa. Amukirai kuhuruka. Ni muthiete muno mumehangaika Ngai ora muhe kuhuruka. Rekenyu mundu kauga amen. Ngai aro kuhe go settle down. Amen. Oyetu aku ni mwaborore muno. Taru muiritu riria ageria haha endana no yo endo ni uyu athie kwa heo mwana kungeigwo kungeigatwo kungemeno ni iniro riria ahika ngoro yake ni kiyikaga ni kuhuruka. Akuga no riu Ngai ni ahete kihuruko. Kuhuruka ti gukua. Don't wait for that death. Tukahuruka withathuku. Kuti kuhuruka ko ni gukua ni kuvutha. It's a misconception. Ati urohuruka thayo. Wagiro kurofudha no horeri. Uoze kwa haraka sana. Akona mundu muru akandikwo uoze by tomorrow. No akorwo ni mundu tawe Ngai ageire gukuhe kihuruko. Urio haha uriage no kanyua. Rwimborera roine to ni muini umwe akauga ati mundu utiga kumaka tondu ni uriringirwo kiama gegania wikore aria wendaga uriage uria wendaga wiumbage uria wendaga muturire uria wendaga. Tani twambiriria hau hakuria
Igwire tiga kumaka tondu ni uriringirwo kiama magegania wikore haria wendaga unyuage kiri ukwenda no nyuage uriri wenda wihubage kiri ukwenda witurire o uria wendaga. Mundu ucio akiuga ati wonaga ni wira urathi ngari ni igomire mawi jamu-ini uguo tengerete othuire irorete banga-ini gitonga giaku kigakuhituka na ngari na giathi gukubuta moini ucio akiuga we getiga riu kumaka tondu uriringirwo kiama kia magegania uthiage tha irio kwenda ukinyage uririo no thiage kuri urenda witurire o uria kou nikuo kuhuruka kwenda kuhoro waku ona igwa nduguthie taru andu ara mehame yandikite ngigiukira igwe muno guhurira thimu I'm not coming yeah ona ithuire kwanja twa mawabici nimwe mundu no kira gokoria wena ukero entanirwo ni andu thate koguo mere othe mainuke let them see me another day dimereri no I'll tell you no gwakinya guo ngai ni ari mukinyi hau no mundu mwandike nginya kungiura yangwa na auragirwo kou agithii na nio Biblia aria marakaritie ngai ne waugite matigatonya kihuruko-ini giakwa no aria othe methini wa morio Jesu Kristo aramera riu muru wakwa ikara haha na tondu twi thini wa Kristo na ke thini witu our rest is guaranteed, our rest is assured. Ndarora guo ni ndirona andu haha ihinda riao ni ikinyu riangi ni hindi rirethondeka na ndikumuhitha tutanaruga Januari kuri marithiaga riria mekwenda na magakinya riria mekwenda na magathi uria mekwenda kuri mariria kiria marenda na makari uria mekwenda. Taririkanai kiugo kiria ndamuhunjirie Sunday John 21 verse 19 atirira wari munini ri niwe wethambaga no kehikira nguo no gathie kuri urenda no riria ukorwo ni hinya ri ni moko gatamburukia unengere mundu ungi aguthambie na agwikire nguo iria we arenda acoke agutware kuri utangienda. That's what the Bible says. Ungiakinya hau nduri na kihuruko anymore. Na ndugakure okuru na mundu ore andu aria marathi gukura. If you are above 50 here, listen to me. Ndugakure okuru wa guthamirio gwa ciana. Kiu ti kihuruko. Kiu ti kihuruko mami itu. Katuhunjie nawe. Mweri uyu wi kwa Njeri. Manogio niwe akahurira Wairimu. Wairimu aya imathi. Kau gatumia matatu-ini karorete okeno kwa Wairimu. Kau akahura kwa Wairimu mweri Wairimu akaboekane kwa koya thimu na ihura gwa te kuigua arahurira gitau tamenyore nyumu menyaga ni dia ciari to nyiki ndena matheha hari wonu mweri wa gatatu oya imami ona inywe kugua ndukimuneane ndikimwe ni aroyoha saba stage kau gatumiaga hakwa kau bathi-ini cia Murang'a gakahura bathi ogwa gitau gakoyo thaba gaikaranga gwa gitau kahuruka gwa gitau thutha mieri iri gitau akanoga we haro Njeri ona mami riu enda kwa Njeri niko ni haria wahituka Ndogino ucio ninge ngari cia Nyahururu arorete Ndogino mutumia ni ta muguruki ona ndoi ni wako ona gutangatha gwa githurano agathi kwara raini Ndogino guikia kura na kura yake ni aikinu ndari kihuruko na nä mä aka ya okå ndärahoera andå arä a marakåra må kå re mwena itå må kå re mwä macåcå mangä maragia gä thångå malandlord nä mwä macåcå meho makorwo mahana kä å ndå ta gä kä koguo tena nä tathikä rä ria yani å rathi gå cera gwa cåcå å kainå kana 10,000 tondå hä ndä cåcå ngania rent na cåcå nganagia rent ya milioni ngima ukagua ciana ate kari atuitwo aragetwo ageci akaringo 10,000 maitu na macoka makaneo ndereba imatware yani ciana ciake irainukio ni ndereba cia cũcũ Ngai aromuhe kĩhurũko. That is what a person
na inyui karayo haha. Oh man. Karayo haha. Etagwa throne attitude. Kaa karibu na mafuta. Kaa karibu na neno. Kaa karibu na Mungu. Itho akafura tutira korokoro wa guthama thamio. Ate wauma kwa dila muwe kwa kafura. Ukiuma kwa kafura we kwao na nethi marahuranira. To ndio dawa ri. Ubangagirwo bagi igiri, imwe ya dawa na imwe ya nguo. Guo muna cocokete na bagi igiri. Eno ekuete mithaiga. Eno enge. I refuse in Jesus name. Ara itube coco uyu. Eka kanu uguo ni cama itube uguo kwi mumunya. Ni mone gua eka kanu ake munyo. Mumunyo uguo kauma igego kona agitua. Tu. Cio ni ukoro we na ngoma. Nitwarega ukoro utari na kihuruko. Ayo no huruko. Tumekataa. Maandiko marauga ikara haha. Huruka leo. Ginya tho ciaku. Itube. Itube tu. Ajoya kwa gwe. Teniria hea wego. Na igego. Ano igego ni tiga no gwira ona haha. Na goko theini nta injigire. Ndiro comokarire othe ria mundu mukuru. Tari thathi. Tari thathi ya G3. Kana ya AK 47. Tumekataa. And you know why these things happen? Na mambo mengi happen niki? Toto wajirie kuhanga na miaka 15. Mwana wa mbere wa ciari na miaka 16. Wacoka wa ciara ingi 10. Minoga kurimia mabuti, kurirwo, gukama ng'ombe ciene, mijengo, makanga, ugakura na the same spirit te nduri wahuruka. Riu ari ukuruga kuingirira, gutire joint nyitanaga nengi. Ona na coco wanyu kana mamu wanyu okira gate kare guikarire uguo okira akaigua tatiga kuguru kumwe no kona ni arora ntakwauma ndarako feel tena kuo ejoya mwanyu ni agikomba thaa 11 cio kiroko agene amarigiti thaa 10 cio tuko na koinuka ni na nduma ngene ndirava cia matatu agene cia nduthi githuri kenjire kuhurwo ni heho nduthi cioka na ngoma bangite hurwo ni heho nginya okue urute wira wa hinya wa thiteringi nginya okoro-ini na mothigari waingirire thigari na miaka 18 akuite bundu kikiendage kainama na kuritaira wira-ini ucio athira oguo andiko ocimani wa thukuru ngai aroka just statement icio ngai aroka just statement icio kiria mureka gikomba kiro muhe kindu kiria mureka imwe na hinya kiro muhe muthingi kiu muratwarithia ngari mwe na hinya kiro muhe cianyu kiu reka na icio na hinya kiro guciarira kihuruko. Oh yes. Otuko cio rokira thaa ici uratuma ugakoma we mukuru ndukana cuganirio kana cuganirio ni njiarwa kana cuganirio ni rutiaro ndukanekire iratu kombo ikari ndirarathira niwe ndirera riu urahota gukira kiu ureka riu urokira kirotuma ukahuruka we mukuru akwa we fudu wa mijengo jenga riu ina hinya no me akoyo erokuhe kindu ya gugagu sustain at that old age. Hey, yari andu aria turakura haha wakabura tiga ati ndauga andu aria kuru ati ukarora petiko acha ndauga andu aria kuru ngona warora petiko ngona warora Eliud wewe tutire handu hega muthuri uyu tutire handu hega o tigo turari simba hindi ingi. You must think. Waigua ndauga andu aria kuru nyanguthi tiga kurora Naomi. Waigua ndauga andu aria kuru wangari tiga kurora Salome. We are getting old. We are vanishing. Our energy is diminishing. But the Bible says, huruka. Riu kirathimo gitu tondu ki haha maguru-ini ke turegere maguru-ini ma Kristo. Tukatarie kwa miguu. Turegere Ngai-ini. Turegere authority-ini ya maguru. Oh, yes. Amen. Nigetha nake twamukuhiriria thu citu no maguru ari oyaga ikaingira tugakinyangiriria. Let me tell you the final thing, the very final thing as I conclude this topic tonight. Then you amaguru maku nigetha ndimahoere
Mwathani if you repeat chapter 4 no nyende mithomere give verse 1 tawara harero tigai gwitigira fear not hakire gwitigira hakire uguo ri kuona ati ni kuri kiraniro kiria tuigiirwo gia gutonya kihuruko-ini giake ni tuikarage twitigirite ati mundu wanyu ona uriku ndakanonwo ta ahitanitie nakio ati tacokera ringi hakire uguo ri kuona ati ni kuri kiraniro kiria tuigiirwo gia gutonya kihuruko-ini giake ni tuikarage twitigirite ati mundu wanyu ona uriku ndakanonwo ta ahitanitie na kihuruko atiriri mundu ona uriku ndakanonwo ta ahitanitie na kihuruko kai mundu motakiuga amen atiregetha ndukanoneke ta wikite atia ahitanitie na kihuruko nekwenda kumurora inyuothe ndikwenda kuona ona umwe wanyu ahana ta ahitanitie na kihuruko okay ndamuhoera Ngai tone ni muthikabu wanyu Ngai tiririe maguta muko mwina mawira murinukaga tene mukahuruke come on do you hear what I say nie ndinauga mukue mukahuruke nie ndi handu nauga mwambate matuini mukahuruke ndauga mukona ndu ngituma uinuke thaa 9 ukahuruke tenda nyingirio na thaa 2 cia kinya 9 ndainuka ngahuruke okay ndimukoro mugikondo ngenda kuhuruka riria na hatikanoneke mundu no mwe ungioneka ta hitanitie ni kone ni we kone ndirahunjirio kihunjio gikire muguruki gwacira ikiugeririe ta mundu arekia raini ndukanoneke to hitanite kihuruko na ria Ngai akinyitie stage Ngai akamukinya hado to you are able to control your time ngoma ndakana gena chance ya gucokia to frustrations come on ekere ujori haha tondro na tariho hena roho ria muingi andu gana haha makahuruka makinya matuini dada itumwambata mukahuruke no niguo uri muri ukoretwo na honoki urokora kwa jari wa aruse makihoya kiroko takenda na riu mwathani Ngai nie no nyenda na mwathani kuhuruka riu uthiki ojoe kwenda kuhuruka no kwenda ya ni uhurukite ginyaro gikoyo ni kiriro ho moru mundu angioka hanywa mukore muthenya muhurukite rugia kai kwena thina kamuria nikio mwahuruka oguo muthenya tondu ngoma ya mugikuyu ya kuhuruka ni kuhuruka akua ate admin kwaro ate hindi na uru dio haha nyumba haya ndoro rauma ii we hurukite kai wina kai kwena thina na wewe ndia hurukite mucii one kama vile ndirona kana ka video kana ndio bodere yani hemo gikuyu ni kumaka muno kai kwe ate we nyumba kani kuna atothe niega atothe na wena mafia muriega are you okay na wahuruka tondu mugikuyu ahurukagio ni tiri ugo ikiguru riake no Ngai arakwira sha maundu mau mothe ureka ni matuhu atiriri ndumathomera riri Romans chapter 16 verse 20 come on listen to me na hane ho ngurikirie mwathani ndeithie henema ya kurikia riu Romans 16 verse 20 iko igatiriri nake Ngai mwene thayo nake Ngai ni ari hehenja shaitani aca we andu aya itumenda kuhehenjera mwenda kuhehenjera. Let me tell you, Charity, you cannot. Gomario gomotana ciaro. Devil was a devil even before. Nario goma, nario na ugoma, nekaga o maudu ma goma. We otana ciaro mother. Twins. Mutano ka gomario go. So fitia tiga kwithenia na maudu tangihota. Nyonaga kinya andu matengerete uguo tene ngoma maraigata makiwa ricwe makiko nanda na matu ricwe ngoma ndoke mwiko ngoma tingui ricwe ai ari ngoma utana menya kurogia ndangi icio rarogia hau
Na wetikia ri ngoma ri Musa akua macamanirie na Mikaeli mwere-ini wa Musa. Rĩrĩa Musa akuire ka ũyũ Angel Michael nĩwe watũmĩtwo mathiko, tondũ Musa athikirwo nĩ Ngai na nja cia matu-inĩ nĩo mathomire rũgano ahũria mbica aria yarĩ Ngai na andũ ake. Michael athikwo ya mwĩrĩ nĩgetha ũtwarwo harĩa ũrathikwo, akorire ngoma hau arũgamĩte ũguo. Michael akiuga ndagĩra mwĩrĩ, ngoma akĩmwĩra ti ũyũ, mũndũ nĩ mũũru. Michael akauga mũndũ nĩ witũ. Aca kamũra ririkana tondũ ngoma igaga bairo ta wakiri na niketagwo process kana mutu yoguo. The Bible calls Satan prosecutor in the book of Revelation, I think chapter 12. Prosecutor of our brethren. Amweraga niwe the accuser, the prosecutor of the brethren. Are we together? Yes. Akira Musa, akira Michael, ejo Michael, Mikaeli yode kudwarathi. Niara karire eri twaririe higa akigutha. Kurakara anga ni ya Ngai kana ni yakwa. Michael akiona yaku. Akimura mundu uyu ni oririe Ngai kana niwe wahirite manyi na Maisiraeli mahu naguo maciarwo. Kau ni kurumana. Kurumana ni kwanyu kana gwako. Ginya Michael akona kweli. Horo nta muthiru uyu. Horo wa Musa ni muthiru. Na menya andu ani moya nyina Michael na Saitani tone marwite matu-ini. Oguo koma ni aramenya Michael no. No riu thina ni umwe, riu ngome ground yao tondu ethi. Ndari matu-ini. Na uko nikuo ngomathana na hiyo ground yake. Michael niwe mukire u, niwe intruder. Can you imagine the Bible says the book of Jude, I think Jude 1:27. 1:9. 1:9. Okay, guthoma. No Mikaeli muraika ucio munene ri hindira makaranagia na mucukani magitania mwiri wa Musa ri ndaigana gweta kumuruma magicira nake no kuga oigire atiri mwathani arogukania. Mwathani ta imagine erire Michael atinde kwa garari-ini agikinya handu akiona nienda ndi muraika ni ndaremwo, I have to involve God. Akira mwathani ganerio yo riu tiga gutinda guteng'erania na ngoma nyanguthi gitita tiga orimo atwekarwa ngathi kucigana akogitindikana na ngoma akawe mutitu thiku cigana ugitindikana na ngoma yakwa gakuhika it will remain a demon. Ingihonoka na ndegihonoka. What do you do? Romans chapter 16 verse number 20. Nake Ngai mwene thayo. Nake Ngai mwene thayo niari heheja shaitani. Ocio ni orenyita shaitani. Onarua. Nake Ngai mwene thayo niari heheja shaitani. Onarua. Nyita kigo keu. Onarua. Na mituki minene muno. Onarua. Mumurangiririe makinya-ini manyu. Oh yes. Ti ma Ngai. Hey! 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 Oh my. Onarua. Turauga onarua. Oh my. Onarua. We are talking of. Haste. We are talking of. Divine speed. Kwena komera kugia. Onarua. Ikaranga-ini. Oh yes. Ikaranga-ini. Relax. Relax. Oh yes. Toka imwana hinya wathe. Onarua. Turauga onarua. Turauga onarua. Onarua. Oh yes. Kai mwana hinya wathe onarua. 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 Oh yes. Niareheja ngoma ya thina. Niareheja ngoma ya merimo. Niareheja ngoma ya wagi. Niareheja ngoma ya kwaga kuhika. Niareheja uthaka. Niareheja kirumi. Niareheja kieha. Niareheja loneliness. Niareheja kwaga. Niareheja kwaga viva. Onarua. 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 Somebody shout onarua. Onarua. Modo neuga onarua. Onarua. Gotiko makanio kore tokigera kono ndauga onarua. Onarua. Ndauga onarua.
pressure, nĩekũhĩnja kũra maitho, nĩekũhĩnja wonje, nĩekũhĩnja kwaga kũigua, nĩekũhĩnja kwaga kuona, nĩekũhĩnja kwaga kũhika, nĩekũhĩnja thĩna, nĩekũhĩnja kwaga visa, nĩekũhĩnja kwaga maratathi ma rũraya, nĩekũhĩnja kwaga wĩra. Onarua, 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 onarua. Namogothie America, namogothie UK, namogothie Germany, namogoruta biashara. Mesia nĩĩkũrũgama, kambuni nĩikũrũgama, biashara nĩikwĩhanda, mathirĩ nĩmekũrĩka. Onarua, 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 onarua. Listen to me. Oh yes. Listen to me. Urokai. That is the throne attitude. Wera ni muthiru. Oyo ikaire goko kuorio. No waugire yote. Nekeheirwo giti. Mundu hego ira hurukite huruke. Arikia wira. Maundu maitu ni mathiru. Ithuĩ tũrenda kũ-present mbere ya Ngai twĩkage ũrĩa arauga, tũikare magũrũ-inĩ, tuoka kanitha tũkagwa magũrũ-inĩ, indo ici citũ tũkaiga magũrũ-inĩ, tũkaiga magũrũ-inĩ make, mĩhothi itũ magũrũ-inĩ make, ngoro citũ magũrũ-inĩ make, nake Ngai mwene thayũ nĩekũhĩnja shaitani. Onarua. Do you know why? We ndũngĩhotana na shaitani. Ona maikwĩrire mwathani hehenjera ũyũ rĩu, nyitĩra ũyũ, nganĩria ũyũ, nganĩria ngoma ya thĩna ngĩigĩrĩra gwaku. Mũini ũmwe wĩtagwo Kĩhingo wa Nyambura ainĩte akauga thĩna nĩ mũũru kwĩ ngui mũrata wakwa Njeri. Thĩna nĩ mũũru kwĩ ngui, ngoma ĩyo ĩngĩhangĩra kwanyu nĩ njũru kwĩ ngui. Na thĩna ũkoragwo kuanĩte na sister ĩtagwo Gĩkuũ, na brother ĩngĩ ngũrũ ĩtagwo Kũmenwo, na gasista kangĩ kanini getagwo mĩrimũ. Kũndũ gwĩ thĩna indo icio itiagaga, mũmenagwo mũgacoka mũkarwara mũrimũ ũtangĩhandwo nĩ thibitarĩ. Amwe aitũ tigana gũkorwo mũndũ ena kanyamũ tũngĩakuire tene, tũngĩakuire tene, no Ngai agatũma ngoma ĩyo ĩkorwo ĩtarĩ kuo, ũkabodi thibitarĩ njega, ũkabodi ndagĩtarĩ mwega. Ngai aromũrathima, Ngai aromwambararia, Ngai aromũkinyithia handũ. Mwana akuaga nyitetwo nĩ nyina, marĩtera-inĩ thibitarĩ ya thirikari, akua akainũka na matauro, akainũka na diapers, araciarĩte mwana akona gĩkeno gĩake, amũtigaga raini-inĩ, mũrimũ ũngĩthondekekire. No mwana wa mũndũ wĩna mbia aguthokagio Gertrude, akainũka mũhonu tondũ nĩona ndagĩtarĩ na ndawa. Nĩkĩo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ngoma ya thĩna-rĩ, Ngai mwene thayũ nĩekũmĩhehenja. Mũndũ mwene uga onarua, mũndũ mwene uga onarua, mũndũ mwene anĩrĩra onarua. Magũrũ manyu kaingĩ marĩrie. Okay, hold on. Haũ Roho Mũtheru wa Ngai anjĩra Jesu Kristo ahonia mũndũ, andũ arĩa ahonirie. It is I can see the significance of what I'm preaching through the Holy Spirit of God, the revelation that He is giving me. Thank you, Lord. Ahonirie andũ aingĩ mũthenya wa Thabatũ. Oh yes. I wonder why. Tondũ nĩguo mũthenya wa kũhurũka. Oh my God. Amahonagia hĩndĩ mahurũkĩte. Not on the working day. Oh my God. Nĩkĩo njũkire kũmũthũkũmũra ũhoro wa kũhurũka. Ndimwĩre Ngai he ngoro yakwa kĩhurũko. Mũthenya wa Thabatũ nĩguo ahonirie mũtumia. Hatikonwo ona ũmwe wao nĩgetha mũtumia ũyũ agĩre na kĩhurũko complete. Getha hatikanona ũmwe wao ũhana tahĩtanĩtie. Oh my God, na kĩhurũko. Atumia Dibora nĩndĩ mũroraga ona ndĩ haha, ona rĩrĩa mwĩkĩrĩte itambaya cianyu, na no ndĩmwĩre mũtumia ũtarĩ kĩhurũko gĩtiragwo nĩ mbeca, mũndũ ũtarĩ thayũ nĩ ũkuona, no peace, ona na gĩtambaya mũtwe. Ndahoya Ngai akũhe kĩhurũko. Oh my God, oh my God.
airetu ito, my daughters here, I can see some of you are devastated. Some of you are not settled. One kanitha no peace. Mundu muhogu daligaga. Na ni ukuona ginya mwaito. They are not settled. Directly ginya tugatiri tukihuruko. Oh yes, dear Lord. So that we may be able to serve. And rest. Todo tutikahuruka twakua na ndamwira muthimo uyu uguo. Rest in peace. Nire wi guku thi. Uhuruke na thayo. No ri na thayo. Athuri ne ndimuonaga Gideons. Ona ndarora uguo ngona athuri acio omeho no. They are trying hard. Kuredo itumeruraya. They have done all that effort. Me America, me Australia, me Canada, me UK, me Germany, me Belgium, me Holland. No. Kihuroko. Keu ni mora nirwo nakio. No ririkana mandiko maugira atiri ndehetire matiga tonya kihuroko ni gakwa na ndamutaurira rest na kihibira nia means relaxing tigokua na nikento waraga Israeli kundu kuriria na oke iria mari magira Misiri nigetha mone na makahurwo na matione riu mathi mahuruke na rira Ngai nda ukuhurukia we kwa waganga we kwa nabii every time maombi na mundu atikirie ngoro yake athagatagio ni hothagirwo uru na nikio ngomerira Adamu ria itunda muhane Ngai ona na posta ciorete na ira Facebook ati thimu chamani wa financial breakthrough atheni othe mayura kou kaumani hara huma hatigaru. There's not like something like a financial breakthrough. Yonekaga ni kuhoerwo. Financial breakthrough yonekaga through giving, tithing, and being faithful to God, not being prayed for. Lakini juu wewe huna msimamo utazunguka. Ogodha mwadha merejio Maria. Na weke huruko. You'll find it on your deathbed. Kohuroko kahurokiro riri. Sayari utito rute wira ni. Na kihuroko. Watho koma tutu tura watho koma ndogatonyo ni ngoma ya ugikuyu rimwe gaikuruka Mombatha. Kahuruka. Biblia yaku. Aya. Ndoe Benati harani muthweri. Biblia yake thweri rauga atia? Raha. Aya. Ila inaita raha. Haya hai. I love that. And kino kakuthomaga language nyingi. Fana. Asha. Shiro, wewe ndo kahuruka ri. Sasa unataka kupumzika lini? Urokire. Because I see you are not settled. No, you are not. Tunakawambia hizi. You cannot lie to me. You are not. You are not settled. You are not. I can tell it by looking at you. You are not. When do you want to rest? Unataka kupumzika lini? Biji, unataka kupumzika lini? Because I can see you are not. And I know you are not. I can tell you are not. Already. Until when? I'm asking Ben. Unataka kuhuruka lini? No. Niwe ndiroria Ben. I see you are not and I know. Wewe unataka kuhuruka na kukua. Don't allow anything, anybody, any quarter, any institution, any group, it could deny rest. Raha. Biblia Kiswahili inasema Raha. Kama nilivyo hapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Rahani. Na kuna ya pili, basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Haya, tono Biblia rugaterere mnengo mumenyerera mwe wanyu ndokoneketa agite ni matuini rahani neko turaroranira atiberera-ini no mwanyu ndakonwo ni matuini neko ndemorira neko aya atiberera-ini no guku atiberera-ini gutire miario ona ndio ndona ate me moshari to Mary funeral mera ni high five
Tito Mary if you na mochari yako akue semena na high five. Ndio me mochari njega. Andũ ame mochari na mũndũ akĩruta nderaga ciake bae. Tito ni ndagĩrwo ri mwĩyũmĩrĩrie na mũrũmie wĩtĩkio na inyuĩ. Ona ni mũtigo ikara mũno. Njũĩ andũ anyu no aramwĩciria kamitino irathi na mbere. Mũkuoywo. Gũtirĩ mĩario. There's no rest. Na ndiye ndona mũndũ mũkenu nĩ gũkua atete gũikũrũkia ithandũkũ ũguo mũkoneka goko. Bye. See you turus. Tuonane thoko weke. Sijawahi ona kitu kama hiyo. So your life is now. Magi, relax. Relax. Na tugatengerere maundu. Iterera Ngai. Ni muhunjia wa njĩraga. Mũrũtiga gũtengerera maundu iterera Ngai. Reke tũbĩndire mũrũ kahora. Ahonagia andũ hĩndĩ ya Thabatũ. Akamera nĩ wahonio. Munene wa thunagogi omwerera mutumia he mutumia wekũnjĩte ũguo meka 18 agĩkũnjũrwo nĩ mwathani thunagogi thĩinĩ. Mutumia ũcio akĩerwo we takũrao akora na kũhonio ũkaga thikũ cia wĩra. Mũthenya wa wĩra ohonio arĩa marenda kũhonio mũkaga thikũ cia wĩra. Ti mũthenya wa Thabatũ. Mwathani akĩmera hinga ici bunda cianyu nĩ muohoraga ithiĩ rũĩ. Ona ĩngĩkorwo gwĩte maĩ-inĩ nĩ mũmĩrutaga. Hena thĩna ũrĩkũ kũruta ũyũ tũire ngombo mĩaka mĩingĩ. Hena thĩna ũrĩkũ? Ona kwĩ mũthenya wa Thabatũ tondũ maheaga the rest, complete rest, mũthenya wa rest. Another revelation. I say another revelation. Yes. Thĩna wa Mũisiraeli ndwarĩ kũrutwo kombo-inĩ. Thĩna wa Mũisiraeli warĩ mentality of slavery. Slavery I mean. They were slaves ona matarĩ kombo-inĩ. Nĩkĩo Ngai arakarire nĩo. Akiuga nĩ ndehĩtire matikaingĩra kĩhurũko-inĩ gĩakwa. Because they were slave in the mind. They don't have kombo nyingĩ mũno ci kanitha. You are in the church, you don't cheer up. We kanitha ndũrĩ mũkenu. Nĩkĩo ngwĩrire kwĩna counterfeit yaku we ya hangĩ ũkũhenio. There are men who will lie to you, they are giving you joy. But it's very temporal. It will be very temporal. It will not stand the test of the day. It will not carry you any far. Nothing you want grace ĩrĩa tũheanaga gũkũ nĩ gũgũteithia gũkena na kũdecide gũikara ndĩ mũkenu na kũdecide nĩ ngũigua atĩrĩrĩ mwathani ahonia mũndũ ũmwe mwĩrie oya kĩbarĩ wĩtware kĩbarĩ nĩ bed gĩthũngũ gĩgĩtaga bed gĩthwaĩri nĩ kitanda kuua gĩtanda gĩaku gĩtanda nĩ kĩ ta njĩrai gĩtanda ũtaũri wakĩo nĩ kĩ significance ya gĩtanda hypothesis gĩtanda nĩ kĩ nĩ handũ ha kũhurwo koguo rĩrĩa mwathani amũhonagia kamũra ya gĩtanda mwĩraga thiĩ ũkahurwo. I also tell you so as you go home. Thiĩ mũhurũke. Thiĩ mũrĩe mũtekũmaka tondũ Ngai mwene hinya wothe narua onarua nĩ arĩrehe thũ rungu na tondũ nĩwe mwene hinya ũrĩa wothe ũkoragwo magũrũ-inĩ we nĩwe mwene guo. Arwaru mahonagĩra magũrũ-inĩ make, arĩa marĩragĩra magũrũ-inĩ make. Mũtumia arĩa wamũthambirie na njuĩrĩ ndamũthambirie mwĩrĩ kana ũthiũ, amũthambirie kũ? Magũrũ. Ũrĩa wamũitĩrĩirie maguta ndamũitĩrĩirie mũtwe, aitĩrĩirie kũ? Magũrũ-inĩ kwĩna hinya, ona magũrũ-inĩ mau manyu kwĩna hinya. He magũrũ mamwe Ngai athũire o marĩa maumagaraga gwĩka ũru na marĩa mateng'eraga gũita thakame, mau Ngai nĩarumĩte. Akorwo he mũndũ haha waneka ũru na wanaumagaria mũcene, Ngai akanyana na magũrũ make, ndaria kĩrathimo he magũrũ mau. Na nĩ ndamũpromise thutha wa harambĩ, after harambĩ nĩ ngwĩka mũthenya wa kũanointi magũrũ na kũmathambia, tondũ Ngai nĩathũire magũrũ marĩa maumagaragia ngũĩ na marĩa maumagaragia mũceneneko na marĩa matwaraga njatũkano. No nĩ ngũkũhunjĩria ũhoro wa magũrũ. Maandĩko maugaga kũrathimwo-rĩ nĩ magũrũ marĩa maumagaragia ũhoro ũrĩa mwega, magũrũ marĩa matwaraga pore he mũndũ mũrwaru, magũrũ marĩa matwaraga irio kwa mũndũ mũhũtu, magũrũ marĩa matwaraga nguo kwa mũndũ wĩ njaga, magũrũ matwaraga pore he mũndũ mũtihie, magũrũ matwaraga thayũ kũndũ
leo. Kurathimwo-rĩ. Yes. Maandĩko thĩinĩ wa Thaburi maugaga atĩ kĩrĩma igũrũ-rĩ, kaĩ magũrũ mau nĩ magĩrĩire, magũrũ mau kaĩ nĩ magĩrĩire marĩa. I wish nitoke na mũndũ ũngĩtũthomera scripture ĩyo. Yeah. Oh my God. Where is that scripture? Magoro, magoro, magoro. My brother, are you getting it? We have to read that scripture. Mũndũ ũgĩtwo Daudi agocire kiuga atĩ ũcio ekĩraga magũrũ makwa kĩ? Mũtijere ti hinya ekĩraga magũrũ kĩ? Ehud, I want this scripture. Psalms 18. Psalms 18:22. Verse 33. Lead, please. Thaburi 18 mũhari wa 33. Magũrũ makwa amekagira ihenya ta mathwariga ya mũgoma. Mũndũ mwana uga amen. Athanda kwaria we prophecy. Mũndũ ũngĩ uga amen. Amen. Agakĩnginyia kũndũ gwakwa gũtũgĩru. Kũndũ kwau Gwakwa gũtũgĩru. na rĩko nĩ mũndũ ũngĩ ũrathoma na njugĩrĩrie gũkũ. Tauga rĩngĩ atĩ ekĩraga Magũrũ makwa amakagira ihenya ta mathwariga ya mũgoma. Agakĩnginyia kũndũ gwakwa kũrĩa gũtũgĩru. Aya, Psalms. I want us to read the verse that says kurathimwo kai magũrũ mau nĩ magĩrĩire. I'm looking for that scripture. Did you find it yourself there? Isaiah 52 verse 7. Isaiah 52 verse 7. That is there. Iko hapo. That it is there. Kũu kĩrĩma igũrũ-rĩ. Ate kũu. Kũu irĩma-inĩ igũrũ-rĩ. Kaĩ magũrũ ma mũndũ ũrĩa ũrarehe ũhoro mwega nĩ magĩrĩire-ĩ. Toya moko maku na igũrũ. Ndĩrenda kũmũiyũria good news. Akohe andũ magũrũ maku mararĩ na nukes. Marathimagwo manjia gũtwara ũhoro mwega. Rĩu ambĩrĩria gũtwara ndeto cia kũũmĩrĩria. Akohe mũndũ gũkũ mũũmĩrĩrie. Na rekei ndĩmuonie practically ũrĩa tũgwĩka. We are doing something practically. No ko magũrũ maku matirĩ maumagaria ndeto njega. No ko kanua gaku kana twarwo nĩ magũrũ gakahũrithania andũ. No ko wĩ mũndũ wa marakara na kũgekana rua. But we can change it right now. Eko Biblia uga atĩ kũu irĩma igũrũ-rĩ, kaĩ magũrũ marĩa matwaraga ũhoro ũrĩa mwega nĩ magĩrĩire. I want to make your legs perfect. Negetha twarĩkia ũguo ngũingĩrie kĩrĩkanĩro-inĩ kĩa mũico ũinũke. Amen. Amen. To make a move from where you are. Change from where you are. Thiĩ he mũndũ ũngĩ o wothe. Ti mũndũ mũyaine. Thiĩ make a distance ya makinya makĩria ma matano. Thiĩ he mũndũ ũngĩ ũmwĩre ũndũ mwega. Cenjia harĩa uma. Thiĩ 5 meters. Tiga kũingĩra na ũrĩa mũtindanagia. Make a move. Kũrathimwo nĩ magũrũ mau. Kaĩ magũrũ mau nĩ marathime. Wako kejereria magũrũ manyu rĩu manyitĩire. Magũrũ maya Ngai ũromatheria. Yes, Lord. We ohire cuka njohero. Ũgĩthambia rutwo magũrũ. Hallelujah. Peter arego mũthambie magũrũ wa mũrire tiwa ngwatanĩro yaku. Tondũ magũrũ nĩmo makuĩte ũhoro. Ngwatanĩro. Ma nĩmo mena destiny. Oh yes. Nĩmo mena authority. Rungu rwamo makinyangaga mĩrũthi na nduĩra. Naho hakuhĩ namo nĩho hinya ũrĩ. Ndathimi na ũhonio. Ona revival. Nĩkĩo arĩa maregagĩra magũrũ-inĩ mainũkaga marĩ ahonie. Arĩa maregagĩra magũrũ-inĩ mainũkaga makũhutĩtie. Ũrĩa wagũthambirie amũkĩrire kĩrathimo gĩa tene na tene. Kĩrathime magũrũ maya. Theria magũrũ maya matumia aya. Airĩtu ananake na airĩtu ona athuri. Ĩtĩkĩra Ngai witũ gũtũtheria rĩngĩ. Mamwe manaingĩra kũndũ kũũru tũtherie no riganĩrwo nĩmo. Twamwe maneka mana twara ndeto njũru tũtherie no tũhonie Ngai. No reke tũtuĩke andũ aku kĩũmbe tumagararie ũhoro wa ũhonokanio ona ũhoro wa thayũ tũkinyĩrie tha ciaku Ngai. Na makĩria tũme andũ amathiĩ makinye ona mekore kĩhurũko-inĩ gĩaku kĩrĩa ũtatwĩra ũmũthĩ atĩ ni katika raha yako na umetwambia wataingia kwa raha yako maingĩrie gĩkeno-inĩ kĩu mahe thayũ mahe iria na ũũkĩ mahe ũhonokio waku Mwathani makiuma haha nĩgetha mainũke arĩa arwaru merohie ta thia wa mũgoma mahe hinya ta wa thwariga reke
reke matimbicoke Yes. reke matimbicoke Oh, yes. otagacaũ ga gũciarwo reke maiyũrwo nĩ hinya nĩguo Jehova rathima ngoro ciao ithe witũ mahonie mwathani tũhonie mũthĩnjĩri. ndukanareke mage Oh, yes. ndukanareke manyihĩrwo Imaka. nĩ kĩgongona gĩkĩ kĩrĩa kĩmaheaga Nĩguo. ndukanareke kĩage Ĩĩ. Ngai witũ ndukanareke moke mainũke ũrĩa mauma Imamũrĩire tũrwo Mwathani. maiguĩrĩire tha Tũiguĩre tha ndũmĩrĩrio Ngai. ndamĩhe no ũrĩa ũkũhete Tene na ĩrĩ tene. nditũ kana ĩrĩ hũthũ Ĩĩ. o ndĩmakinyĩrie maigue Reke nawe hurũka. miume thutha Ngai Ĩĩ. ũhingĩrie mũtumia ũyũ Ĩĩ. thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na Roho Mũtheru. Hallelujah. Oh, yes. Oh, yes. ũmũthĩ ngũkũhe kĩrathimo kĩa onarua rĩu rĩ nĩ njũĩ amwe makoretwo marĩ na ngoro nditũ angĩ mahetwo ndeto ciao ciarĩtio makarakara angĩ makũmĩtwo nĩ arĩa maciaranĩirwo angĩ failed expectations Yes. ũkabĩrwo ũkaigua ũru no ndarũgama na Roma 16:20 nake Ngai mwene thayũ nĩ arĩhehenja caitani mũndũ akĩuga onarua tu Ngai mwene thayũ nĩ arĩhehenja caitani amũrehe rungu rwa magũrũ maku arehe thũ ciaku rungu rwa magũrũ maku arehe mĩrimũ yaku yothe rungu rwa magũrũ maku arehe kwaga mbia rungu rwa magũrũ maku Ngai mwene thayũ nĩ arĩhehenja caitani onarua. Reke tũrore andũ arĩa matuonaga TV-inĩ rora kamera yaku na we uga onarua. Ngai nĩ arĩhehenja caitani onarua. Ngai nĩ arĩhehenja caitani ũcio mũgiaga kwanyu ũcio ngiragia mũgacĩre ũcio ngiragia mbia irũme moko onarua. Uga amen. Now onarua means